Riũka rĩake nĩ gũthererũku, mĩrango ĩrĩkwo na gĩkahingũka mĩene. Na ndona ũrĩa hingũkĩte na nĩ watũhe na mweri 5 wetano tuna igongona inene mũno gũkũ mũga tũmũsupport ti wega ũguo. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ twendete ũini waku. Ciringi 500. May God bless you so much. Thank you. Nake mũtungatĩri Mũrũgĩ Dishon nĩ aheana ciringi 5,000 na ageithani. Bwana Yesu asifiwe. Mũtikĩngeithie ũguo nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ ndungata cia Ngai cikĩrĩ haha na nĩ ngĩbangĩte kwaria o ciugo cia kĩrathimo harĩ my sister Ruthu, na tũkĩte gũkũ tondũ twendete Ruthu, na kĩndũ kĩrĩa nguga nĩ no ngwĩrire Ruthu o toguo mũini wa rwĩmbo aiga, rĩu marũa maku nĩ makiumĩte ma gũthiĩ nginya mabũrũri ma na nja, na Ngai no agũgũtwara nginya kũrĩa wendaga. Ũguo niĩ maũndũ maingĩ gũkwĩra, no karĩa Ngai atuĩte nĩ agagũkinyia, ona mangĩnyita na moko, ona kũngĩrwo atĩa, Ngai no agagũtwara kũrĩa abangĩte gwĩka. May God bless you na Ngai akũrathime. Amen. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Haya, ciringi 1,500. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante sana Beatrice. Ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie o hau. Bwana asifiwe. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ruth. Ruth nĩ ngwendete Ruth, tondũ wanarũgama na niĩ. Ndahoya ũmũthĩ ndĩgatuĩke a kawaida launch. May you be launched to the next dimension, to the next level. Amen. Njĩtagwo Betty wa Macharia. Asanti, asanti Betty, tunakupenda sana. Oh, kosi hamwe. Peshi ni atuma ngiri Ruthu hau, nake Betty 1,500. Ngai akũrathime na gwĩkĩra mũrĩ irũhĩ wega. Haya, haya, twerekeire rĩu gũthiĩ harĩa ũhoro-inĩ wa launch, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwega. Haya, rĩu ndĩ maguta-inĩ, rĩu maguta no nginya ũkarora wega, nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Na tondũ twendete Apostle Teresia mũno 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 mũno, nĩtũmwere, niĩ ta niĩ ndiumaga Hope TV, niĩ ndiumaga, ndindaga hau, ndindaga kũu ũguo. Na tondũ tũmwendete mũno, ndĩrenda tũmũkaribishe wega na hĩ citũ wega, oke atũgeithie, arĩkia gũtũgeithia a support Ruth, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ĩka moko maku ũguo, na njugire ũngĩona mũndũ ũtareka moko make ũkamweherera, ũcio nĩ mũndũ, ũcio nĩ mũndũ ndikwenda kuga ta wa kĩrumba. Ĩka ũguo, ĩka ũguo, ĩka ũguo, ĩka ũguo, ĩka ũguo, ĩkĩra tũmahũa twega ũguo, ĩkĩra tũmahũa, ĩka tũmahũa. Atumia mũtikĩinie ngingo ũguo, nĩ muga, Ai, atumia no tagera kũhana Apostle Teresia, twarie ma. Ũthiĩ, wa, ĩka ũguo, ĩka ũguo, gũithia. Gũithia rĩngĩ. Mũhũre marurume, brrrr, chwa. Ũkamũtungatĩria, ũtũgeithie, na Ngai nĩ egũkũrathima. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩka ũguo okorwo nĩ ũranyona. Haleluya. Niĩ no njokie ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ. Njoke njokie ngatho nĩ kairĩtu gaka getagwo Ruth wa Mam. Ruth wa Mam niĩ ndiamũĩ, ndimũmenyete ihinda iraihu, no nĩ ndacemanirie nake hĩndĩ ĩrĩa arĩ broken. Nĩ he hĩndĩ season ĩkoragwo ĩkũbreakĩte, no wega nĩ kũmenya ona hĩndĩ ĩyo wĩ broken no woe icunjĩ iria ciothe ũtinangĩkĩtie no cithondeke na ituĩke kĩndũ. Ndacemanirie na Ruth e broken, ngĩmũmenya na ngĩmwenda, na Ngai nĩ egũgũtwara haraihu. Ruth, Ngai nĩ egũgũtwara haraihu. Rĩrĩa ũrainire rwĩmbo rũrũ arainire, Ngoro yakwa nĩ ĩrakenire mũno. Ndĩrona gĩthima gĩkĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agerere mbara-inĩ. Shaitani ndahũraga mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Shaitani athũngũthagia mũndũ ũrĩa wĩ kĩndũ nĩgetha amũtunye kĩrĩa enakĩo. Mbara iria ciothe wanarũa Ruth, ũracirũaga nĩgetha na ũrahũragwo nĩgetha ndũkanaciare kĩrĩa ũciarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkanatuĩke kĩrĩa ũrathiĩ gũtuĩka. Ũguo mbara ti ya Ruthu, mbara nĩ ya kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Niĩ ihoya rĩrĩa ngũkũhoera nĩ Ngai kĩrĩa atuire nĩ ũgatuĩka, Ngai etĩkĩre gũgũtua. Na ũmũthĩ ũtuĩke mũthenya wa gũkwanĩrĩra, ũtuĩke mũthenya wa gũgũtangatha, nĩgetha woe ikinya. Rĩu ndũkuoya ikinya ũtacũkie ũthiĩ kũrĩa Ngai augire nĩ agagũtwara. No tuĩke kĩrĩa Ngai augire nĩ ũgatuĩka. Ngai akũrathime mũthenya wa ũmũthĩ, akwaramĩrie mĩhaka. Na toguo mwanake ũcio aria oiga rĩu ũthiĩ thĩ cia nja, na atĩ marũa nĩ mandĩke. Na ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai tuoka gũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩhaka yothe rĩu ĩhingũke, wamũkĩrwo nĩ thĩ yothe, na thĩ yothe ĩgwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa me history na me ũira mũnene nĩ andũ arĩa marũĩte mbara nyingĩ. Gũtirĩ mũndũ wanathiĩ kũraihu mũno atoĩ mbara nĩkĩ. Daudi nĩgetha etĩkĩrio kũrũa na etĩkĩrio kũrũgamana na Goliathu, oririo kamwana nĩkĩ ũĩ, akiuga niĩ nĩ ndũĩte na nduba na ngarũa na mũrũthi. Tiga aheanire ũhoro wa nduba na mũrũthi, ndangĩetĩkĩririo kũhũrana na Goliathu. Rĩu mbara iria ciothe ũrũĩte nĩ cia kĩrĩa ũgatuĩka. Ũira ũcio waku nĩguo ũgatũma ũheo platform nene na wĩtĩkĩrĩke nĩ andũ aingĩ. Ngai akũrathime, Ngai akwende. Nĩ nda support na 30,000. Ngai akũrathime. Amen. Wow, ciringi 30,000. Ndĩra tuke hicito ũguo tũhũrĩre apostle makobi mega. Ĩka ũguo, aca ĩka ũguo. Ũũ no nginya wĩkĩre ũritũ. Ĩkĩra ũritũ mwena ũyũ wega, ĩkĩra ũritũ mwena ũyũ ũngĩ. Ũraigua atĩa? Nĩ haritũ? Ũraigua atĩa Tathukia? Ũraigua atĩa? Nĩ hega. Ngũithia! Ngũithia rĩngĩ. Ngũithia rĩngĩ. Marume. Mwa. Chwa. Ndĩrenda atungatĩri aya angĩ isipokuwa Reverend Mwangi Zakayo nao moke haha ũguo nĩ mekũgeithania masupport Ruth nĩgetha kuma hau ũguo tũthiĩ tũnengeranĩte ũhoro ũyũ. He presiding minister na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno mũno. Pastor Beth. Ka Pastor Beth. Ngai nĩ akũrathimie na kanitha mwega mũno. Kwanja arakũiga handũ ũroneka nginya ũroneka nĩ itonga ciothe irahĩtũkĩra bypass. Tiga harĩa twathiaga tũkora. Ngai nĩ arakũrehire ũtheri-inĩ na ũhoro ũcio ũrakorwo ũkĩrĩ mwega. Ngwenda tu nĩ tondũ wa gĩtĩo, kũgeithania, kũrĩa ũhunjagia na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Amen. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Njĩtagwo Pastor Beth Wachege na nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ kwa Ruth. Ngai akũrathime. Muthoni kuhana atĩa BBT? Rĩu menye rũciũ rĩu banga wĩra, eh? Amen. Thank you, nĩ ngwendete. Thank you so much. Rĩu Ruth, ndirĩ na maũndũ ma gũkwĩra, no gũkwĩra ũrĩa ndĩrakwĩrire ira atĩ mũtĩ watemwo ndũbataraga gũitĩrĩrio maĩ wĩ harĩa rũĩ-inĩ, ũbataraga o ũgunyu tu ũgathundũka. Rĩu gũtiramakania mbara iria cirarĩ kuo ira, rĩu taine ndĩrakwĩrire ũtige kũmaga wĩtuka kwĩ andũ makerehe nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Evangelist Mary, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ruth ni mshirika wetu pale Kamoteine and our Reverend Mwangi Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Ann kutoka Priesthood Kamuteine. Ukisikiza hiyo wimbo ya Ruth ikianza, hapo kuna mahali unasikiaga Goshen Records. Mimi ndio nilifanya hiyo kitu na mimi ndio mtu wa kwanza kusikiza hiyo wimbo mahali ilikuwa inafanyiwa, na kuna vitu tuliongea na yeye mingi sana, nikamwambia kuna siku mahali Mungu atampeleka na umuthi Ruth niwonete uguo tondu Ngai we kundu aragutwara. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani